Kezia ndatigĩtwo na thutha, wona nĩ guoka harĩ kuonania atĩ we ndakĩrĩ na thĩna ona hanini na mũtumia wa mũthuri wake wa hau kabere. O rĩrĩ Kĩengei onanĩtie gĩkeno gĩake kuma ngoro gĩtina akĩwish mũtumia wake Joy Benson wega o rĩrĩ ara celebrate mũthenya wake wa gũciarwo. Kezia onake tene mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ akorwo akĩandĩkĩra Joy ndũmĩrĩri ya mwanya mũno. Kezia wishing her nothing but the very best as she celebrates her birthday. Kezia andĩkĩra Joy ciugo ici iria ciatiga andũ gũkũ nenda-inĩ makĩrĩ na gĩkeno kĩnene, akĩmuonia atĩ we ndakĩrĩ ona thĩna ona hanini na no mawega tu aramwendera mũtũrĩre-inĩ wao. Kezia erĩte Joy on her birthday atĩ nĩ wa bata mũno, akiuga, "Happy birthday, Reverend Joy Benson. Thank you for being a great pillar in the house of God, a great mother to our children and a source of inspiration to Bishop Ben JCM Church. May God give you many more success on your noble cause today." Celebrities nĩ makorwo makĩyumĩria na mahũrĩra Kezia karuhĩ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yake ĩrĩa andĩka akĩenda ĩkinyĩre Joy. Oroho makorwo makĩnyitanĩra na Kezia to wish Joy a happy birthday, na mashabiki makorwo magĩcanjamũka mũno nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa thayũ na wendo ũkĩihũire nyũmba ĩno ya Reverend Bishop Ben Kĩengei. Ndeto igĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ during Joy's birthday atĩ maũndũ no kwagĩra maragĩra. Ndigũtenderithia ici makĩria, gũcikinyia hau. Thiĩ na mbere na gũ turn on your notification na kũ make sure nĩ wakorwo ũgĩ turn on that notification nĩguo ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie in our next one.